Nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana wĩ thayũ na o nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ megũkoragwo mahana tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye wa Mbugua mena kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, rũciũ tũgakorwo tũkĩingĩra weekend na nĩgũgakorwo na mĩbira ĩgakorwo ĩgĩthakwo kũrĩa Ngeretha, na mũico-inĩ wa video ĩno nĩngũkorwo ngĩkũrehera ũrĩa mathako magakorwo mahana mũthenya wa rũciũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna ngathĩti thatũ kama kawaida na maũndũ marĩa mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, o torĩa hihi andũ aingĩ mangĩgĩkorwo magĩtanya nĩ ũhoro wa moimĩrĩra marĩa mararekereirio ma mũthenya wa ira, arutwo arĩa marekĩte kĩgeranio gĩtagwo na ngathĩti ĩno ĩrauga hinya wake umaga kũrĩ namba iria akoragwo nacio kũrĩa mbunge, koguo maũndũ make mothe na agenda ciake tũtingiuga atĩ nĩ iremete kũhĩtũka. Actually ona mbunge nĩ kũrotwo yorotagwo ĩkerwo atĩ nĩ yateire mũgambo na ĩkĩenderia thirikari mũgambo, koguo President William Ruto maũndũ marĩa mothe arenda mekĩke mbunge mekĩkaga gũtarĩ na mũhĩnga. No rĩu ningĩ ũririkane nginya aruna a mũng'ethanĩro arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩng'ethana na thirikari nĩ maingĩrire mwena wa gĩthirikari, koguo na namba nyingĩ mũno cia gwĩka o ũrĩa angĩenda. Ngathĩti ĩno nĩ kũrora arora maũndũ maya mothe na ĩkoria kĩũria, what really drives this man's political prowess? This man hĩndĩ nĩ President William Ruto. Nĩkĩ gĩkĩ kĩmũtongoragia hinya wake wa gĩũteti hasa arutaga ha? Nĩkĩ kĩnyitĩrĩire na kĩrũgamĩtie maũndũ make ma gĩũteti? Nĩ mĩbango ĩrĩkũ agũgĩkorwo agĩbanga tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027? Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, ũhoro ũyũ wĩgiĩ gĩthomo nĩ tomwe, koguo ngathĩti nĩ temwe mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũyũ wa igeranio. Nyambie na ngathĩti ya The Standard. Igeranio cia KJC nĩ irarekererio mũthenya wa ira, no maũndũ rita rĩrĩ mena ũtiganu mũnene ũringithanĩtie na ũrĩa maũndũ matũire kĩndũire. Tene kũgĩa ĩrĩa yetagwo hari, ũyũ nĩ ũndũ warĩ wa thoni mũno, nĩ ũndũ ũtendagwo ona kũmwe no wacoka gũtuĩka tarĩ thoni tiga cia mũrutwo, igacoka gũtuĩka tarĩ thoni cia bamĩrĩ ng'ima. Ndũngĩendire kũigua bamĩrĩ ĩkĩaria maũndũ maya, gũtirĩ andũ mathiaga magĩtangathaga makiugaga mwana wao aragĩte grade ĩno ya E kwarĩ kũgwa kũrĩa gwĩtagwo kũgwa gwa kuoya tũgũrũ na ngara, tũtũire tũĩ kũhĩtũka kwa vio nĩ grade ĩrĩa ĩtagwo ya A, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũrutwo wanyita grade ĩno ya overall ya A, ona family nĩ cioimaga gũkũngũiya haha, no tuonaga ciana ikuĩtwo vivi ndege na ciana gũcogio ikĩragwo nĩ ciĩkĩte wega. No ngathĩti ĩno ĩgatarĩria kũiga maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tofauti, maũndũ maya nĩ maronekania wega mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa mũtaratara wa CBE rĩu nĩyo kũhĩtũka, nĩ kuga kũhĩtũka kũrĩa kũnene biũ, na nĩkĩo hena rank ĩtagwo EE, na ĩno nĩ yakuga mũrutwo nĩ ahĩtũkĩte ona agakĩrũkia grade ya A. Rĩu nĩ gĩthirĩte, gũtirĩ na grade ya A, no tareke ngũhe ndeto ici wega kahora. Arutwo arĩa marekire igeranio cia KJC ya mweri mũthiru nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra moimĩrĩra mao, na ũyũ nĩ ũndũ ũrehete mwarahũko mwerũ thĩinĩ wa igeranio cia kĩbũrũri. Ona nĩ tuge maũndũ maya nĩ macenjetie na magacenjia kaimana kũringana na riboti ya igeranio ici. Airĩtu nĩo marekĩte wega mũno ũringithanĩtie na imwana, tondũ airĩtu marekĩte wega thĩinĩ wa subject 10 harĩ subject 12 iria ciakithĩtio thĩinĩ wa igeranio icio cia mweri mũhetũku. CBE nĩ mũtaratara wĩkĩrĩire mũno ũritũ na ũhoti na wendi wa mũrutwo, ũguo na maũndũ ma gũthiĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtwo senior school. Rĩu rĩtwa rĩa secondary ĩrĩa yetagwo secondary ya tene nĩ rĩcenjetie, nĩyo rĩtwo senior school, tondũ aya nĩ hĩndĩ mararĩkirie junior secondary, rĩu megũgĩkorwo magĩthiĩ senior school. Rĩrĩ kana maũndũ maya mothe nĩ megũgĩkorwo mena ũtiganu. Rank thĩinĩ wa CBE nĩ 4, ya igũrũ mũno nĩ grade ĩno ndoiga ya EE, na ya thĩ biũ nayo nĩ BE. Na minister wa gĩthomo Julius Ogamba akĩrekereria moimĩrĩra maya mũthenya wa ira nĩ aroigĩte atĩ 75% kana arutwo 840 nĩo marakinyĩtie rank ĩrĩa tũtũire twĩtaga max, tene tũciĩtaga max. Nĩ marakinyĩtie kana tugio max, nĩ marakinyĩtie max cia kũmahotithia gũkorwo makĩingĩria senior school, na koiga aya nĩ arutwo arĩa mararĩ na rank ya kuma haha ndagweta ha AE gũgĩthiĩ na igũrũ nginya harĩa gacumbĩrĩ ka EE. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KJC kĩrarĩ na ũritũ wa 60%, no nĩ gĩgũcoka gũturanĩrwo na moimĩrĩra ma grade 6 nĩo mekĩte marĩa mbere. Kĩgeranio gĩkĩ kĩa grade 6 kĩgeranio kĩu no gĩgĩkorwo na ũritũ, na igeranio iria mekaga oro mahinda irathi-inĩ iria ciĩtagwo cia continuous assessment, nacio nĩ igũgĩkorwo na ũritũ, tondũ nĩ igũgĩkorwo na ũritũ wa gĩkĩro gĩa 20%. Kĩgeranio kĩrĩa mekĩte grade 6 gĩgũgĩkorwo na ũritũ wa 20%, na kĩo gĩkĩ kĩracokete kũrekererio gĩgũkorwo gĩkuĩte ũritũ wa 60%, nĩgetha maũndũ maya mothe magĩturanĩrwo makorwo nĩ mekũhingia 100%. Ũndũ ũngĩ ũrarĩ wa mwanya nĩ wagi wa ngene ya nyingĩ ciĩgiĩ moimĩrĩra maya, maũndũ marĩa tũtũire tuonete ma mathukuru magĩkũngũiya mũno, mathukuru na ma private, maũndũ maya matinonekana, tondũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩeheretie kĩndũire kĩa harĩa mathukuru mokaga makaheanwo namba maringithanĩtio na marĩa mangĩ. Mũthenya wa ira
ona wira wa kurekereria moimirira maya ma kigeranio urarutitwo gutari na ngini ya ici maya ni maundu marekekeire thini wa boardroom na maya marari boardroom ya nyumba itagwo Mitihani House ino ni nyumba ikoragwo kure mwana wa South Sea na afitha githomo aria marari igongona riri kuratuika no afitha akuma kwa ministry kana kuma kwa mwena wa githirikari gutirari mutongoro tuire wonetwo hindi ya kigeranio kirarekererio no wonaga afitha union ya nene ya union ni makoragwo hindi ire moimirira maigeranio mararekererio ukamona ku ari mwanene afitha ari marugamirire mathukuru ma private othe ni marakoragwo magongona ma kurekereria moimirira ma kigeranio maya mothe ni maundu matanahota kuonekana muthenya wa ira thukuru cia private na thukuru cia githirikari no muno hane thukuru cia private korone tene na igirari na mifango minene muno ya gukunguya nigetha ciigathiririe ati ni hetwo namba ya iguru thukuru cia private ni ikoragwo ciikirire maundu maya uririkane aciari bũrũri-inĩ wa Kenya mendaga kuroria ciana kuria maraigua ati ciana ni irahituka muno aguo thukuru cia private ni ikoragwo ikioya kanya gaka kuonania uria ciagiriire nigetha mwaka uyu ngikorwo ikiguciriria arutwo aria nikio makoragwo mena mambura maya makuga uria mekite wega no muthenya wa ira maundu maya no uge marari tu o maundu manini maundu maya matinoneka muno ni undu wa kiundu giki ndoiga kiheretio gia thukuru gukorwo ikiheithanio na borigithanitie na mathukuru maria mangi ritariri gutiri uhoro wa namba cia mathukuru ona thukuru ndingihota gutariria wega ati tare yuge na mean score yayo hana atia ni tondu gutiri marks tais makoretwo mena cio ici no marks kana maya ni maundu mena ministry ya githomo peke yake Minister yo wa githomo we ni arigite maundu megi uthurania wa kuri arutwo megwikorwo magithie nigetha mambiririe githomo gia senior school maya ni maundu mekwambiriria orio na ati tugikinya Dithemba 20 arutwo othe ni megwikorwo na report o murutwo negwikorwo agimenya kuria egwikorwo etitwo guthie guthoma githomo giake gia senior school maundu maya kuratuka megwikorwo tene Dithemba 20 aciari ni magakorwo mena uhoro nigetha mambiririe kuhariria maundu manene maria matanyitwo gukana korwo mari na nditi magwitwara ciana ciao thukuru mweri-ini wa Januari thukuru gicokwo ni arutwo marekete kigeranio mweri 12 mweri-ini wa Januari subject iria kuratuika nacio irageranitio irari 12 no hari icio ndagweta subject mugwanja gukonekana irahetukitwo wega muno arutwo hani haria marahetwo rank ya kuma ME ginyagia o haria gacumbiri ka EE no iri irahetukitwo muno ni ire etagwo ya creative arts na sports 96.8% ya arutwo ni maragite grade ya AE guthie na iguru icoketwo ni ngirigaca ire rari na 96.2% ya arutwo gukorwo mena grade ino kana rank ya AE guthie na iguru na Kiswahili nayo niki subject ironekana irekekete wega 93.1% ya arutwo ni marari na grade ya AE guthie gacumbiri ka EE o ndumwe na mathomo ma social studies mathabu gukoneka ni mathiete na mbere na kurituhira arutwo muno aingi ni gutunguma na maratugumanite ndari haha irona ni ati no arutwo kana gikiro gia 32.4% ya arutwo marakinyite rank ya AE guthie na iguru Kenyan Sign Language nege arutwo maratugumanite o wega ona muno eno ikonekana iratugumanitwo gukira mathabu tondu no 22% ya arutwo marakinyitie grade ya AE kwabatira nginya gacumbiri karia ka AE no na gutuika ati mathabu ni maroneka ni ta maragwitwo Umwe minister ogamba ni arahithuranetia koiga arutwo aria aigi na ya nege kirogia 59% ni makinyanire gukorwo makioya pathway ya STEM uririkane pathway ni ithatu koguo arutwo aria aigi 59% ni makinyanire gukorwo ati no magere pathway no ya STEM ni kuga maundu ma science maundu ma technology maundu ma engineering maundu ma mathabu na giki nege kirogia 59% na arutwo gikirogia 46.5% gukoneka ni marakinyanire gukorwo makirorio pathway retagwo ya social sciences na aria nao makinyanire gukorwo makirorio jira kana pathway arts na maundu ma sports nige kirogia 48.7% igeranio ici ni ronanetie ndari nyingi cia vata o toguo ndauga maundu mothe ni mege igeranio na ndari ni irarutitwo koguo ngihota gucoka ho nigetha ndore ndari imwe cia vata iria turonete hindi ya kigerio giki kurekererio muhiano county ya Nairobi niwe nari na arutwo aria ingi muno marekete kigeranio giki arutwo 71 nio marekete kigeranio giki guku Nairobi racoketwo ni Kakamega guku kurari na arutwo 50 na kenda na magana matatu na ikuru na kune kurari na arutwo 54 na okanaba kanini iguru aria marekete igeranio icio na kile marekete igeranio ici ni kuroneka manare igigukira iritu na hanini ona gutwikana wanake maronekaga mari 578 na magana matandatu ma 30 iritu aria marekete igeranio ici ne 551 na magana 8 no iritu ona mari anyinyi urigithanitie na anake gwika igeranio maracoka maroneka nio marekete
wega gukira anake thiini wa kigeranio giki Mombatha namba ya anake na airitu aria marekete kigeranio guku no ku namba ira iganaine koguo Mombatha namba ya anake na airitu aria marekete kigeranio namba ino ikaigana na wega ni 50-50 no na kuo Isiolo Nairobi West Pokot Marsabit Olguduma na kure mwena wa Thamburu airitu kuu nigo aingĩ marekete kigeranio rigithanitie na anake guoka nĩ mĩaka ya RUTO County ithano kuratuika ni ironekire ni irari na uingi wa arutwo aria magitwo ni akuru arutwo aria makiritie miaka arutwo miaka kwambia 16 guthie na iguru koguo hena county ithano kuroneka guku niko kurari na uingi wa arutwo aria magirwo ni arutwo akura kurugukira average miaka ĩrĩa average ya arutwo aria makoragwo me grade ino na ici ni county cia Kilifi Kwale Garissa Taita Taveta Odoma na Mandera kuo niko kwina arutwo aingĩ marekete kigeranio makioneka ni makiretie miaka kana ni makora kurite county nacio ironekanire na uingi wa arutwo ethi muno twana tutakinyitie miaka 13 county ironekaga ati ni na twana tuingi tunini muno turekite kigeranio giki ici ni county iratongoretio ni Baringo Bomet Narok o domwe na kuria county ya Kericho hinde-ini riu aciari aingĩ rĩu nĩ metikirite na makoiga ati matirataũkwo nĩ maũndũ maya mothe megie igeranio icio na matiramenya maũndũ maya ma rank aciari aingĩ nĩ maroigaga matiramenya kana nĩ gũkũngũĩra kana nĩ atia tondũ matirahota kũmenya angĩgĩkorwo nĩ kũhĩtũka matiramenya mwana wake ahĩtũkĩte nginya ha na arĩa maragĩciragia ciana ciao nĩ itungumanĩte ona matinakũngũĩra kana matirahotaga kũmenya nĩ atia matiramenyaga atungumanĩte itungumana rĩhana atia ndaramenyaga angĩkorwo nĩ kũgwa thĩ agwĩte thĩ ĩrĩkũ nĩwe no akĩgwe thĩ ya kawaida na hihi akĩgwe thĩ ya kũrikĩra kũu matiramenyaga angĩgĩkorwo nĩ kũgwa gwĩte ha kana nĩ kũhĩtũka hĩtũkĩte nginya gĩkĩro kĩrĩkũ maũndũ maya no makoretwo mekĩriga thukuru nyingĩ onacio mũthenya wa ira kuratuika ona igeranio ici kirekererio kuratuika thukuru ni ironekanire ire hinge maya ni maundu matatuire monekaga tondu thukuru nyingi ni ikoragwo ihinguritwo hindi ira twanakorwo na moimirira ma 844 hindi ira KCP yakoragwo ikirekererio thukuru nyingi ciakoragwo ihinguritwo nigetha aciari makorwo makiingira kuria na muno nigetha gwikorwo na maundu maria ngugwetete maundu ma gukungũia no kuingi ngathĩti ni urega ni kurari na thina wa kwamũkĩra moimirira maya thĩinĩ wa poto ya NEC arutwo marathiaga thĩinĩ wa poto ya kanjũ ya igeranio gukorwo makiamũkĩra moimirira mao no kuingi andu ni maroigaga mena thina aciari aingĩ nĩ maroigaga nĩ marageria kwĩngira thĩinĩ wa poto ĩno no nĩ marakoraga gũtirĩ kĩndũ kĩho o tiga thukuru iria mũrutwo athurĩte gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩronekaga no kaka nĩ kaũndũ karonekaga nĩ poto ĩno ya NEC ĩrakinyire handũ ĩraritũhĩrwo tondũ ũririkana moimĩrĩra maya maroimĩrire ihinda rĩmwe na hihi aciari othe na arutwo othe maramũmũka rita rĩmwe gũkorwo makĩingira thĩinĩ wa poto koguo nĩ poto ĩno ĩrathiĩ handũ ĩkahiũha kana ĩgakĩritũhĩrwo nĩ ũndũ wa gwĩkorwo ĩrarĩ na traffic ĩrarĩ na ũingĩ wa andũ arĩa marageragia kũingĩra maundu macio mothe ni maundu matarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard maundu ma kĩgeranio magagĩkorwo nĩmo mahetwo ritũ mũno na ngathĩti ĩno gacabithia mbica cia arutwo amwe arĩa kũragĩcoka kuoneka nĩ maragĩkĩte wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard no nĩ ndĩrenda gũkwĩra gĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩu atongoria mũng'ethanĩro ni marutĩire mũingĩ mũkana na makera mũingĩ wĩhũge maheni marĩa moĩkaine no nginya President William Ruto ahenanie mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa Kenya gũgũgĩkorwo na mũthĩ wa gũkũngũĩra ũrĩa wĩtagwo wa Jamhuri Day. President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũgĩkorwo agĩtongoria mambũra maya na hĩndĩ ĩrĩa gũgĩkorwo agĩtongoria mambũra maya no atanyĩtwo gũkorwo agĩtarĩria ũkinyanĩru wa mĩbango ya thirikari yake. Maya nĩ maũndũ egũtarĩria maũndũ marĩa akoretwo agĩka thirikari-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri kahinda-inĩ ka mĩaka ta ĩtatũ ĩthirĩte. No mũng'ethanĩro nĩ ũroiga andũ kana ũkera andũ gũtirĩ ũndũ mwerũ President William Ruto aroka kuga ati gutiri undu William Ruto ekete oro no mwe ona gukorwo akoretwo ari wabici-inĩ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtatũ ni maroiga gutiri undu umwe President William Ruto angĩrũgama oige angĩka kana ekete o tiga tu kũrũgama arie maheni na makoiga maheni na President William Ruto nĩ kĩndũ kĩmwe ati maheni nake matiumanagwo na maheni ati nĩmo mamũtũirie ona mũthenya wa ũmũthĩ mũng'ethanĩro ũroiga gutiri undu ũngĩ egwĩkorwo agĩka o tiga kũrũgama kũhenia mũingĩ o ta ũrĩa atũire ekete. Atongoria atatũ a mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na ũrĩa warĩ Deputy President Gathoni wa Gachagua ũndũ ũmwe na Justin Muturi. Othe nĩ maroiga atĩ Kenya ona Akenya aingĩ ona matirona mũthenya wa mũthĩ tarĩ thigũkũ na Akenya matirona tarĩ thigũkũ tondũ Akenya matirĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ mathĩna na mũno thĩna ũrĩa ũtindĩkĩte Akenya maroiga nĩ wagi wa mbeca nĩ ũndũ wa mĩbango ĩtakinyanĩire ya gĩthirikari. Kalonzo nĩ aroigĩte atĩ rĩu nginya mĩbango President William Ruto akorire akĩruta wĩra ta mũbango wa gĩthomo na mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ atĩ yothe nĩ haraganĩte na Kalonzo akoiga President William Ruto okire gũthũkia
gũthũkia maũndũ matũire we mega maũndũ marutaga wĩra aingĩra wabici-inĩ okire akĩmathũkia andũ no gũkaya marakaya tondũ mĩbango ya gĩthomo mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ maũndũ makinyanĩire rĩu nĩ kũharagana maharaganĩte Gachagua nake nĩ aroigĩte maheni mamwona nĩ maheni maroneka wega na akaheana mũhiano akoiga President William Ruto nĩ ararugũrĩtie waki wa barabara ya Rino nĩ gũthiĩ Mau Summit no ũngĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere maũndũ marĩa oigĩte atĩ nĩ mekwambĩrĩria orĩo maya nĩ maũndũ marũgamĩte nĩ ũkũririkana President oigĩte atĩ andũ magĩthiĩ thigũkũ karĩ kaũndũ agwetete oro kabere andũ magĩthiĩ thigũkũ ya kĩrĩthimathi magakora bara ĩyo yarĩkire no bara ĩno na gũtuĩka nĩ amĩrugũrĩtie ndĩkĩambĩrĩirie ihinda-inĩ rĩu Gachagua kĩaria na ceceni ĩmwe ya TV gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arokĩrĩire President William Ruto na aroiga President nĩ ambĩkĩte wendia wa ũtonga wa bũrũri ona atahoete a Kenya arĩ we nĩ bũrũri rũtha Gachagua nĩ aheanĩte mũhiano na ũgwati ũrĩa wĩho wĩgiĩ ndĩta ĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa rĩu kũratuĩka atĩ nĩ ta yendetio kũrĩa Amerika thĩinĩ wa deal ya ciringi birioni 208 na aroiga atĩ ũndũ ũyũ ti wa gwĩtĩkĩrĩka atĩ bũrũri wa Kenya no ũke kũneana maũndũ mothe megiĩ ndari cia ũgima wa mwĩrĩ cia Kenya na njĩra ta ĩno ona Kenya matahoetwo rũtha kana ona matorĩtio Gachagua no ndoigĩte atĩ ona kana nĩ atĩa kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere ona tũngĩkorwo tũrĩ athĩni ndũngĩkorwo tuĩke atĩ wĩ mũthĩni rĩu wendie gĩtĩo gĩaku aroigĩte Kenya ndĩngĩendia gĩtĩo kĩayo na aroiga tũtingĩnengera andũ a kuma bũrũri wa Amerika andũ matarĩ a Kenya andũ ageni ndari ciothe na ndĩta cia bata ciĩgiĩ mĩrimũ ya Kenya na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya na njĩra ta ĩno Gachagua nĩ aroigĩte ona nĩ ararigagwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrakenia President William Ruto hĩndĩ ĩno President William akoretwo akĩgana ũrĩa akĩrĩte deal ya kũhe a Kenya maũndũ ma ũguni maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Gachagua aroiga ndaronaga nĩ kĩĩ gĩkĩ President William Ruto arakũngũĩra tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe na kũhe ageni njĩra na kũmahe rũtha rwa kwanĩka a Kenya na agacoka aroiga atĩ maya nĩ maũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na nĩ aragathĩrĩire Senator wa Busia Okiya Omtata tondũ maũndũ maya nĩ matũmĩte ateng'ere kũrĩa igoti-inĩ deal ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika yekiranĩirwo kĩara hĩndĩ no President William Ruto ararĩ icera rĩa kũrĩa Amerika nĩ maũndũ mekĩkire kiumia gĩthiru no rĩu ataaramu a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maroiga atĩ President wa America Donald Trump atĩ ti mbeca cia andũ a Amerika oro ũguo aroire atĩ ciringi birioni makĩria ma 200 arahe Kenya atĩ nĩgetha Kenya yũke ĩgacĩrithie ũtungata wanya wa ũgima wa mwĩrĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ gũtirĩ kũndũ mbeca icoka gũtuĩka nĩ cigagwo nĩgetha iheanwo oro ũguo bũrĩ haha Americans nĩho kũratuĩka atĩ mararutire mbeca nĩgetha maneane gũkũ nao nĩgetha maheo rũtha ruothe rwa gũikara mamũrĩkĩte na mamũkĩre ndĩta yothe ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya bũrũri wothe wa Kenya ũhoro wa wendia wa kambuni ya Safaricom thirikari nĩrenda kwendia shares icio Gachagua no aragwetete ndeto ĩno Gachagua nĩ arorĩtie gĩtũmi gĩa thirikari kwaga kwenderia shares kana kwaga kwendia kĩenyũ gĩa shares ciayo kũrĩ a Kenya mbere hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na wendia wa shares cia kambuni ĩno ya Safaricom ici nĩ ciendeirio mũingĩ na nĩ ũkũririkana gwakinyire handũ gũcoka gũtuĩka atĩ mũingĩ nĩ wagũra shares ici na wacigũra na njĩra nene mũno nginya gũcoka gũtuĩka atĩ shares nĩ ciagũrwo ona makĩria ma shares iria ciarĩ ho koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo Gachagua aragwetaga akoiga ona mũthenya wa ũmũthĩ thirikari ĩkĩendia shares ciayo ndĩngiuga atĩ ndĩkwenderia mũingĩ atĩ kwenderia kambuni ya Vodafone ĩno nĩ kambuni ĩtarĩ ya bũrũri wa Kenya na Gachagua koria a Kenya maraga kwenderia shares ici nĩkĩ angĩkorwo thirikari nĩ mbeca ĩrenda ndĩngiuga he mbeca ngarange atĩ mbeca cia Kenya ndĩgũcienda kwenda mbeca cia makambuni ma mabũrũri ma nanja korwo nĩ ma thirikari nĩ mbeca ĩrenda nĩ shares cingĩambĩte kwenderio mũingĩ wa bũrũri wa Kenya korwo mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ mũremetwo nĩ kũgũra shares nĩguo thirikari ĩngĩratwĩra nĩ yambia gwĩciria ũrĩa kwenderia mabũrũri ma nanja kambuni ĩno ya Safaricom Gachagua no aroiga atĩ a Kenya nĩo makĩte kambuni ĩno ya Safaricom tondũ kambuni ĩno ya Safaricom ndĩakĩtwo nĩ ageni yakĩtwo nĩ a Kenya toguo a Kenya mabatiĩ gũkorwo makĩheo mweke wa mbere wa kũgũra shares ici matanacoka kũigua atĩ shares ici irathiĩ kwenderio ageni moimĩte nanja no tũrĩ o hau Rĩu igoti nene nĩ rĩrũgamĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩhithũrania kana kũneana data ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ bũrũri wa Amerika maya nĩ maũndũ marĩa makoretwo marehete ngarari nyingĩ kwĩna petition igĩrĩ ikinyĩte kũrĩ igoti-inĩ cia gũkĩrĩra MOU ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika na agreement ĩno nĩ yambĩte kũigwo mũhohio kana tuge nĩ yambĩte kũrũgamio nĩ igoti nĩgetha cira wambĩkĩtwo nĩ Consumer Federation of Kenya kana COFEC cira ũcio ũcoke gũtuĩka nĩ wathikĩrĩrio COFEC ĩroiga atĩ data ĩgiĩ maũndũ maya ma ũgima wa mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhoro wegemaine na ũgitĩri mũnene wa kĩbũrũri na kũneana ndari ici ciothe no ũndũ ũmwe na gwĩkĩra a Kenya ũgwati-inĩ mũnene koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩthiĩte igoti-inĩ na kĩũndũ gĩkĩ gĩathiĩ igoti-inĩ ona gĩkamba gĩgacoka gĩgokĩrĩrwo nĩ andũ angĩ na maũndũ maya makamba kũrũgamio gũkinyia ngathĩti hau otoguo ndoiga maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ megiĩ moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA no ririkane yes sir
Oguo neguo maundu megukoragwo mahana kuria magatheti-ini tugithomerwo ni muthuri ti Gatonye wa Mbugua mena. Riu ndagika ino ndirenda gukurehera ciegie mathako no mbere yo ri ndina ngatheti ya Taifa Leo haha na uu niguo maundu megukoragwo mahana. Gutiri na taarifa nene ya ino tiganu gukira iria twakorwo tukigua kuu kwa Daily Nation na The Standard, na rugano ruria rwandikitwo na ndemwa nene ruru rwigie wasichana wang'aa katika mtihani wa KJSEA. Hau hena visa ya Julius Migos Ogamba na katibu mkuu wa elimu tagwo Julius Bitok. Uguo niguo maundu megukoragwo mahana. Reke tuingira kuria iharo-ini tuone uria fixture ya muthenya wa Saturday gakorwo ihana ya rucio. Chelsea magakorwo magithaka Everton, Liverpool magakorwo magithaka na Brighton, Burnley magakorwo magithaka na Fulham, na Arsenal magakorwo magithaka na Wolves. Mubira uria munene hau ni wa Chelsea na Everton magakorwo magithaka mathaa ma thinacara cia hwaini. Muthenya wa Sunday maundu magakorwo mahana ta uu: Crystal Palace igakorwo igithaka na Manchester City, Nottingham Forest igakorwo igithaka na Tottenham, na Sunderland igakorwo igithaka na Newcastle, West Ham igakorwo igithaka na Aston Villa, na Brentford igakorwo igithaka na Leeds. Mubira uria munene ni ucio wa thaa 11 hwaini wa Crystal Palace na Manchester City. Ona ucio wa Sunderland na Newcastle bado no mubira ungi munene. Reke riu tukorwo tukirora uria EPL ikaire ndagika ino. Arsenal nio matongore na mbere ya turorete EPL uria hana, kwina mubira ugakorwo ugithakwo Monday. Hena timu igakorwo igithaka Monday na timu iyo ina namba 6 ligi-ini. Iyo ni timu ya Manchester United igakorwo igithaka na Bournemouth muthenya wa Monday. Ligi riu ikaire ta uu: Arsenal mena namba 1 mena point 33, Manchester City mena point 31, ikafuatwa ni Aston Villa na Crystal Palace inafunga 4 bora. Chelsea wanafuata kwa pointi 26 katika namba 6, Manchester United inafuata namba 6 na pointi 26. Uguo niguo maundu maikaire, na ndiramenya niki kuria internet-ini kwina discussion ya no gukorwo akioya ligi season ino. Tukauga ligi ni bado ni changa, igakorwo igithira mweri-ini wa 5 mwaka uyu gitukite. Koguo ligi ikiri o haraihu na tutingihota wega ku determine no gakorwo akioya ligi ino, na gutuika Arsenal ni koretwo igitongoria ihinda inene, no nayo Manchester City yukite guka. Na kuri na discussion ingi nene kuria mwena wa mitandao guku online uhoro wigie Mo Salah, tondu Mo Salah kuratuika ndari na relationship njega na kocha wake thutha wa gukorwo akigwo bench-ini ihinda ria kana game ta 3 uguo kana 4, ikiwemo ile ya Champions League iria makoragwo magithaka na Inter Milan na mahotire kucinda na bao 1-0. Gatuika Mo Salah ni akoretwo akigwo bench muno na mafans especially makoria mwena wa Egypt na marakorwo magicomplain makauga Salah karia yake niko nino iranino. No tugakiuga atiriri, if you are a great player you fight for your position no matter what. Riu uguo niguo maundu magikaire, na mundu gwitwo Van Dijk ni araugire muthenya hindi makorwo magithaka Champions League arakorwo akiuga relationship yao na muthaki ucio gwitwo Mo Salah ti njuru, no ni maheno ruragithie na mbere kuria bench room, no ni megukorwo ni tugukorwo tugietera tuone uria megukorwo magitatua thina ucio. Hena undu ungi urariririo wigie mubira ucio urathakirwo Champions League wa Manchester City na Real Madrid. Gwaituika atiriri, kocha wa Real Madrid Xavi Alonso kwina discussion irathi na mbere andu makauga ati ndarakorwo agika wega, no tugakiuga atiriri arakorirwo agisign contract yake mwaka uyu wa 2025 na 2028. Bado ni kocha mchanga na timu bado inafanya vyema. Niamenya niki kiratuma andu mauge ati Real Madrid ndirafatie kuluzu mubira ucio, na gutuika ni rathakire wega. Ataalamu wa mubira marauga atiriri timu ya Real Madrid ni irathakire wega ona thengia ya gukorwo ikihotwo mubira ucio. Haria hararehire thina ni riri irathaka kana timu nene, timu ya world class, koguo you can expect any result. Na ndarari na athaki aingi, mundu gwitwo Mbappe ndarari kuo, defense yake ndarari sawa, andu ta Eda Malatao matirari kuo, David Alaba matirari kuo, Lucas Vazquez onake ndarari kuo, Dani Carvajal onake ndarari kuo. Koguo na ndikoretwo giperform Real Madrid ndagika ino ina ba 2 ligi ni ya La Liga na itigitwo na point ta 4 uguo ni Barcelona. Koguo hau hena lineup ya muthenya ucio wa
Champions League hĩndĩ ĩyo mathakaga, ũkona line up ĩyo bado ĩna players matari ho. Ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ wa City ũkona timu ĩyo ĩ sawa kabisa. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire kũrĩa iharo-inĩ. Reke rĩu tũgacemania mũthenya wa Monday nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũrĩa results igũkorwo ikiuma weekend ĩyo. Tupatane Monday panapo majaliwa. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Sasa ningetaka kukuomba uweze kusubscribe katika hii channel ili kila wakati tutakapokuwa tunazindua video nyingine utakuwa wa kwanza kujulishwa. Asante.